Kinyĩte haha. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria imwana 240 iria ikoretwo kĩganda-inĩ mwena wa Gathage Gatũndũ ya mũhuro, igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ patron wa ndundu ya athuri a kĩama kĩa Makũng'ũ Mũigai, kũrĩa imwana ici ikoretwo ikĩheo motaro ma kũmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na Captain Kũng'ũ Mũigai, nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia imwana iria iragimara kũhũrwo nĩ anake arĩa angĩ, kũrĩa makoretwo makĩhũrwo, kũheo motaro matagĩrĩire ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Rutanĩria gũcokia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tondũ nĩũĩ kĩrĩa kĩrarehete thĩna mũno nĩ njohi yũkĩte ĩkahandwo gũkũ Mount Kenya. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkora mwana waku mũciĩ atĩ oka kũheo kĩrĩra, mũrege biũ tondũ nĩ marathiĩ magathũkia ciana icio. Mweri mũhĩtũku, mwanake ũmwe nĩ akuire mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa gũtũngio mbara nĩ anake arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kũruĩra kanitha-inĩ. Nakuo Gatũndũ ya mũhuro, mwanake ũmwe arĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa kũheo mũtukanio wa ndawa njũru. Athuri aya maugĩte nĩ maranĩirie na honge cia ũgitĩri nĩguo gũthuthuria ndeto ĩno na gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Mtu akiona hii vijana kubwa kubwa wanakuja kusumbua hawa watoto aite chief ama sub chief, na nimeambia chief na masub chief wote, wakisikia iko mtu anaenda kusumbua vijana hawa wametairi, achukuliwe hatua ya kisheria. Kũng'ũ augĩte imwana ici ikoretwo ikĩheo motaro mega megiĩ mĩikarĩre mĩega hamwe na ũndũire nĩguo gũtigĩrĩra matineingĩrania na maũndũ moru. Kwanza tunawafunza pahali walitoka, wajijue Mukikuyu ni nani, alitoka wapi, tabia zetu, desturi zetu. Athuri aya nĩ morĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao nĩguo gũthiĩ na mbere na kũmacokia njĩra-inĩ cia ũgĩkũyũ. Tũgakĩmera ũngĩtuĩka mũthuri mwega nĩ ũgatuĩka ta athuri aya mwĩnao, na nĩguo tũrahoya o ũguo ndauga, tũrahoya Ngai nĩguo rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ũrĩa ũkũhonoka akarũcokia. Kũngĩ nakuo mwena wa Thĩka, mwahũngĩ wa athuri a kĩama kĩa ma nĩmokĩrĩire kanitha makiuga kanitha wagĩrĩire kũhunjĩria andũ no ti kũingĩrĩra maũndũ-inĩ ma kũgimarithia imwana. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria imwana 500 kuma kĩganda mwena wa Thĩka, mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ Ng'ang'a wa Kĩariĩ augĩte maũndũ ma irua rĩa imwana gĩkũyũ-inĩ magĩrĩire gũtigĩrwo athuri a kĩama. Tutaweka mpaka kazi ya kanisa na kazi ya wazee. Na hapa wacha niongee wazi, ile maneno tunaongea ni maneno ya watu wa Mount Kenya, the Kikuyus. Wao wenyewe walitahirishwa huko manyumbani, ni vile tu wanakataa kusikia tu. Waachie wazee kazi yao, tuendelee na hizi hii mambo ya kimila ya kutahirisha watoto wavulana wa Kikuyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. LGBTQ.